Na honge 17 cia thirikari iria citathamĩirie motungata macio mũtambo-inĩ wa eCitizen kũheo mũkana waginyanagia Dithemba makorwo makinyanĩirie ũndũ ũyũ. No ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa njĩra citũ cia kwaranĩria wambĩrĩria na Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1. Njĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩtwarana twĩ hamwe. Tukiambĩrĩria a Kenya rĩu maya gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũkorwo magĩkuithio mũrigo makĩria harĩ magoti kana harĩ kũrĩhĩra motungata matiganĩte ma thirikari, na ũũ nĩ thutha wa kamĩtĩ ya budget ya bunge ĩgiĩ budget kwendekithia nyongerera ya ciringi bilioni 186 thĩinĩ wa budget ya kahinda mbere ya budget ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie budget ĩno ĩkorwo ĩkĩgaĩrwo honge citiganĩte, na arĩa megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene nĩ honge cia ũrĩmi, gĩthomo, wandĩkani wa arutani, oro ũndũ ũmwe na ũrĩhi wa mathirĩ kũrĩ onjoria arĩa marutĩte mawĩra ma thirikari. Mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi no ũrambĩrĩria na riboti ĩno. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ bajeti thutha wa waranĩria na rũhonge rwa kĩgĩna, rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩheanĩte mendekithia ma kuongerera ciringi bilioni 186 harĩ bajeti kũhetũkĩra bajeti ya ihinda ya mbere harĩ mwaka tũrĩ wa kĩgĩna. Mendekithia maya marĩa makuongerera bajeti ya bũrũri harĩ mwaka tũrĩ nginyagia ciringi tiririoni 3.95 makagwetwo kũrongorerio honge imwe iria itingĩarĩirwo nĩ ũhoti wa kĩmbeca harĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. When you are talking about paying interest rate, it's not an issue you can debate about, nitalipa next year. No. When it is interest rate, for a sound economy, you cannot afford to give the wrong signals to the markets. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ ciringi bilioni 8.24 ikũhũthĩka harĩ ũgũri wa bataraitha ya raithi, ciringi bilioni 4 ihũthĩke harĩ marĩhi kũrĩ arĩmi a kahũa, gũkũ bilioni 1.7 ikĩhũthĩka harĩ kũrĩha mathirĩ ma arĩmi a igwa. Tũracoka tũrauga bataraitha ĩno tũkũheana ya mbembe na tũrongerera mbeca wakorwo nĩ arĩmi a macani makaheo bataraitha ĩrĩa megiĩ, arĩmi a kahũa makaheo bataraitha ya kahũa, arĩmi a mbamba makaheo ya mbamba. Wa mbere nĩ tondũ nĩ tũrenda kũhe thirikari mbeca cia kũigana cia kũrĩha mathirĩ, na nĩ tũrongereire ciringi bilioni 145 cia gũthiĩ na mbere kũrĩha interest rates ya mathirĩ ma bũrũri. Nacio ciringi bilioni 5 ikũhũthĩka harĩ arutwo a JSS. Kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani ya TSC ĩthukĩrwo ciringi bilioni 20 cia wandĩkani wa arutani, gũkũ nacio thukuru cia kothi cia moko kana TVET igĩthukĩrwo ciringi bilioni 4.8. Funding ya thirikari yanjagia mweri wa June, koguo nĩ tũgũka kũria range mbeca icio, tuongerere mbeca thĩinĩ wa university, gĩthomo kĩa university, tuongerere mbeca thĩinĩ wa TVET, ũhoro wa gĩthomo kĩa JSS, tondũ already twĩna new classrooms irathiĩ na mbere. Kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkuma, guoya mũnene harĩa atĩ thirikari ya kũrika mĩhuko-inĩ ya Kenya kwĩtũkĩra magoti kana kuongererwo kwa marĩhi ma motungata ma thirikari. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro agĩikia mũrigo ũyũ kũrĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna. The real committee that should handle that is finance, and we don't want to contradict the work they do in parliament. Primarily that is their domain. That is the truth of the matter. And because you cover parliament frequently, we usually don't want to infringe on the other people's rules, so that we have harmony going forward. Ndĩndĩ akoneka gũtetera nyongerera ĩno akiuga kamĩtĩ ĩno nĩ kũgitĩra mũkenya kumana na kũhatĩrĩrio makĩria, ũndũ ũrĩa Kenya magweterera ũkuona kana nĩ ũkũhingio. Na harĩa hangĩ hena mbeca nini tũrongerera, icio itikuma ũhoro-inĩ wa magoti, nĩ tondũ thĩinĩ wa deficit itũ hararĩ na mwanya, noho tũrongereire kanyamũ kanini tondũ tũtirenda andũ arĩa tũtungataga mathiĩ na mbere na gũkua mũrigo mũnene. Pending bills iria irĩ kuo 7.75 nĩ ikũrĩhwo matanambĩrĩria project ingĩ njerũ, na to make sure the stored projects ciothe nĩ ciathondekwo nĩgetha mbeca ciambĩrĩria gũcirculate thĩinĩ wa thirikari, ona mbeca icio nacio nĩ igũteithia. Ningĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩteteire mendekithia maya ĩkiuga ona gũtuĩka bũrũri ũrĩ na moritũ harĩ kũngania kĩgĩna kĩa bajeti, wandandũku wayo nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ honge makĩria nĩ ikũgunĩka. As we talk about where the money is coming from, it is also important to say where is the money going. This money is going to serve the Kenyans across the country. Handũ-inĩ ya Kameme TV retorako nĩ Mbataro wa Mwangi. Haya, koguo umenye atĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere na kwĩnyitanyitia mũthiori angĩkorwo bajeti ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhĩtũkio.
Tugithii na mbere muhuri wa mucarisha Jerry uria urakuruhanio na kurehe kana tugithii na mbere muhuri biashara Gũcũnge Mũhera Jerry na uria urakuruhanio na kurehe meri ya maguta ma muigana wa ciringi bilioni 17 guku bururi-ini naugite ati kuri na andu marenda kumunina. Akiaria nja wa igoti ria Mombatha kugerera wakiri wake Clifford Beta, Jerry ugite ati thutha wa kunyitwo migwate ari ceceni-ini ya DCI mwena wa Kiambu Road ni aheirwo mukana wa gukorwo akiuragwo angikorwo ndekweheria cira uria handite thiini wa igoti. Uri uri gatagati-ini ka ngucanio ya maguta ma muigana wa ciringi bilioni 17 ni ateterithitie maguta macio ni make mugaru na uria kurerikana ni ma kambuni cia Garana Energies na Ramco aria maragucaniria no mwene maguta macio. Kugerera wakiri wake Clifford Beta, Jerry ugite ari na wira wa kuonania uria agurire maguta macio guku agiukirira thirikari na kugereda kumutunya thithino yake. Yes, chirichiri na ndio akaniambia mafuta sio yangu tena, mafuta ni ya kampuni inajiita Garana. Kaambia sijauza mafuta yangu wala sija sign mkataba na hiyo kampuni inajiita Garana, kwa hivyo mafuta ni yangu. Ndio akasema haiwezekani na nifanye kwenda kwa CID headquarters kurecord statement na nikafanya vile. Obeta ni ongereire kuga Jerry ni arahetwo mukana wa kuragwo akorwo ndekweheria ciro ria handite igoti-ini wigie maguta macio. Ndio nikaomba za kuambia tafadhali msiniue, mimi ni mama, niko na watoto wananihitaji. Akiaria nja wa igoti ria Mombatha na mawakiri yake matongoretio ni Clifford Beta, Jerry ni atariirie uria anyitirwo migwate mathaa manini thutha wa kwandikithia ndumiriri na maabitha a borithi cia uthuthuria giikaro-ini kinene gia Kiambu Road kana ga kiumia kihituku. Ofisi nyingine tuandikishe statement nyingine, lakini kushuka chini nilipata si ofisi na nikaigizwa kwa gari, nikauza mwanipeleka wapi na ni usiku. Na mbona mumenitenganisha na wale wengine tulikuwa na wao ambao walikuwa mawakili? Akasema hiyo haiwahusu. So tulianza kutoka kwenye mlango ya CID headquarters na nikaona tumeelekea njia ya kwenda Kiambu. Jerry ugite thutha wa kurutwo giikaro-ini kinene kia DCI ni yoririo kana ni kuri dawa huthagira na thutha wa guthiururukagio nduma ya ingina ni athamirio kuma ngari-ini iria ari na agikirwo ngari-ini ingi ari muhumbike maitho. Ndiambiwa ni surrender simu yangu na nipeane password na nikafanya vile, maana niliomba kutio sheria. Ni ongereire kuga athire kuhingirwo nyumba-ini tiganeirio githaka-ini gia Karura kuria arahungagirwo mahuria na ngiritwo ni andu mekunikite nginya maitho na kuria araheirwo mukana wa kuragwo. Wafisa wengine walikuja na wakaniuliza maswali ya kwamba niseme ukweli, na kama hamna ukweli maisha yangu itaisha hapo. Nikaambia ninaambia ukweli, mafuta ni yangu na nimeleta na niuze na sina mko na document zote na evidence mpaka ya refinery mko nayo. Jerry aracokire guthamirio ceceni-ini ya borithi mwena wa Embakasi guku Nairobi kuracemanirie na wakiri wake undu umwe na andu a nyumba yake mbere ya kurokio igoti-ini kiroko kia umuthi. Miario ya Jerry ukite thiku imwe tu thutha wa murugamiriri munene wa gicukiro kia meri kia Mombatha Captain William Ruto kuga maratathi maria Jerry ari namo ma kuonania maguta macio ni make ni ma maheni. Andu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Kimenye muthenya wa rucio kana utuko wa umuthi mathogora ni megugikorwo magicenjia na ti gucoka na thi ni kwambatira. Maabitha nene honge-ini citiganite cia thirikari nao ni maruteirwo mukana ni wabici ya mutongoria wa bururi wa gwikururia na kwaga ningi guthamiria motungata thiini wa rurenda rwa eCitizen. Akiaria thutha wa gucemania na andiki a karu aikariri aite honge citiganite cia thirikari aria ni hamwe na ruhonge rwa ungania wa igoti KRA, ruhonge rwa wagiriru wa indo KEBS na kambuni ya Kenya Power gatagati ga kambuni ingi. Mwandiki thiini wa ndundu ya maminista Macio Wanjaũ augite na nginyagia motungata mothe ma thirikari makorwo magithamirio mutambo-ini wa eCitizen wikinyeria muthia wa mwaka uyu.
Wabici ya mũtongoria wa bũrũri nĩ hinyĩrĩirie bata wa gũthamiria motungata mothe ma thirikari mũtambo-inĩ wa eCitizen gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, marĩa marĩrĩhagwo kũhũthĩra namba ĩmwe ya 222222. Mwandĩki ndundu-inĩ ya maminista Mercy Wanjaũ akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa kũgĩa na gĩikaro na andĩki a Karu, aikarĩrĩte na maabitha anene honge-inĩ cia thirikari 17, oigĩte nyingĩ nĩ cikinyanĩirio ũndũ ũyũ tiga ici egũtũnganĩte nacio. We started off with about 397 services in January. By 30th of June, we had 5,087 services. As we speak today, we are upwards of 14,000 services. Ongerere gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ thirikari ĩtanyĩte gũkinyanĩria motungata 18,000 thĩinĩ wa eCitizen, arĩ njĩra ya kwambatĩria ũngania wa igoti nginyagia ciringi tiririoni 1.5 na kũhũrana na ungumania. We have 14,000 fully onboarded services on eCitizen platform. We have about 2,000 that are work in progress, and we believe we have about another 2,000 that we need to more contemplatively identify from the various portfolios. So in terms of revenue, there has been a revenue growth starting from about 70 million at the beginning of this year to about 200 million, and we expect that amount to grow. No na thengia wa honge nyingĩ gũthamiria motungata macio thĩinĩ wa eCitizen, honge 17 cithiĩte na mbere na gwĩkururia ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire wabici ya president gũtabania mũcemanio ũyũ ũrĩa ũkuruhanirie honge itiganĩte ta KRA, KEBS, Kenya Power, kanjũ ya igeranio NEC na rũhonge rwa NHIF gatagatĩ kaingĩ. Today we had an engagement with some of the MDAs, and we have had very constructive conversations on the road to compliance. We have had discussions that will enable recognition of unique cases and closure of those cases. Indeed, we will be devoting even more time to understand the businesses that they handle, so that at the end of the day, and hopefully before that deadline, we are able to recognize all services as they should be on the platform. Rĩu arũgamĩrĩri a honge ici nĩ marutĩirwo mũkana na kũrio maandĩkĩre wabici ya president gĩtũmi gĩa gwĩkururia kana kwaga gũthamiria motungata mao thĩinĩ wa eCitizen. Itũmi imwe ciheanĩtwo cia kwaga gũthamiria motungata maya nĩ wagi wa mbeca cia gũtwarithia mĩhang'o yao ya oro mũthenya, kuona mbeca ciothe cingĩraga ministry-inĩ ya kĩgĩna ĩrĩa ĩcokaga gũcigayania ũndũ ũrĩa woyaga ihinda. Are some agencies that are still having a low level of automation, and this is an area that we encourage adoption towards digital transformation, because only then can you begin to recognize these services and the revenues that come from them on the eCitizen platform. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Julius Bitok oigĩte nĩ marathugunda ũrĩa motungata ta ũgũri wa thitima mekũhũthio. What we have done, we are discussing with Kenya Power on the possibility of creating an integration between eCitizen and the Kenya Power system, so that it will still be very convenient for you to be able to pay for your tokens through an integrated system towards eCitizen. Honge iria citathamĩirie motungata mao mũtambo-inĩ wa eCitizen nĩ marutĩirwo mũkana makorwo makinyanĩirie ũndũ ũyũ mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte. The presidential directive that was issued by His Excellency the President has set a timeline of 31st of December this year to upload 100% of all known services. Thank you. Thank you very much for... Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kameme TV, riboti ĩyo nĩyo gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda ga gũikĩrio oro hanini. Nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa ũrĩa ũratwarana hamwe naniĩ, ndũgathiĩ kũraihu, nyambe nguthũke thoko. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha.
Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho nĩ ũndũ ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro matũũra-inĩ Karavation wendete ya Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũkorwo ĩkĩrekereria mĩhang'o yothe ya kũrekereria kĩgĩna kĩa arĩmi a kahũa gĩa Cherry Fund. Mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua augĩte atĩ thirikari nĩ yongereire ciringi bilioni 4 igũrũ wa ciringi bilioni 2.7 na iria ciraheanagwo hau kabere. Gũkũ Rigathĩ Gachagua akĩranĩra atĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ makorwo makĩona umithio thĩinĩ wa ũrĩmi wao wa kahũa. Gĩikaro-inĩ na nyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa kahũa hamwe na Minister wa Society Simon Chelugui, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ athiĩte na mbere gũtĩtĩrithia ndekũhũmũka nginya atigĩrĩre ũrĩmi wa kahũa nĩ wacoka harĩa warĩ ona thengia ya mĩhĩnga mogarũrũku-inĩ marĩa maratabanio. We are not letting go, and I can tell you these things are going to change. This coffee thing, we are going to bring it back to where it was in the 70s and 80s as number one foreign exchange earner for the country. Rigathĩ ũrĩa wĩhokeirwo nĩ President kũrurumũra ũrĩmi wa kahũa na macani bũrũri-inĩ augĩte thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi bilioni 4 kũrĩ kĩgĩna kĩa arĩmi a kahũa gĩa Cherry Fund, ici ikĩongererwo harĩ ciringi bilioni 2.7 iria iraheanagwo hau kabere. Administration are adamant that these reforms must succeed and they must go on, and that is why the President and I convinced Cabinet to set aside 4 billion shillings to enhance the Cherry Fund so that we can intervene in this period for the farmer. And I am happy that you have come up with a formula. Has gone a long way to create interest in this value chain. Farmers are happy and they really expectant. Kĩgĩna gĩkĩ kĩarongoragĩria arĩmi a kahũa arĩa mena mĩgũnda ĩtakĩrĩte ĩka 20, mũnini wa President akĩhinyĩrĩria mogarũrũku marĩa thirikari ĩrageria gũtabania ũrĩmi-inĩ ũyũ mena ũhoti wa kũrehera arĩmi a gĩkĩro gĩa thĩ umithio mũnene. This thing we must win because it used to work then and nothing has changed. The farmers are the same, the soils are the same, the environment is the same. It's only when we liberalized, the private people came and then they shortchanged the farmer. Handũ-inĩ hake Minister wa Society Simon Chelugui nĩeranĩire wĩheani wa ministry yake harĩ gũtigĩrĩra arĩmi arĩa mabatie nĩ magunĩka. Enhanced Cherry Fund means, as you already announced, we are moving from 20 shillings per kilo, which has been the case, to 80 shillings per kilo. Kĩgĩna gĩa Cherry Fund kĩarugũririo mwaka-inĩ wa 2019 rungu rwa wathani wa ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta arĩ ta njĩra ya gũtiria arĩmi a kahũa a gĩkĩro gĩa thĩ kumana na gũcerithĩrio kwa marĩhi mao, no mawatho marĩa marigicĩirie kĩgĩna gĩkĩ nĩ makoretwo makĩrĩkana kũhingĩrĩria arĩmi aingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, kwĩrwo atano na arĩa makuruhanĩtio na wĩici wa ciringi milioni 94 cia nduka ya Quickmart nĩ makinyirio igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi, na kũrĩa mwena wa thitango makorirwo magĩikia ihoya rĩa atano aya makorwo makĩhingĩrwo gwa kahinda ga thikũ 21 nĩguo kũrĩkĩrĩrio thuthuria wao. Kwĩrwo aya maikirio ngono mũthĩ wa kiumia marĩ icigo-inĩ cia Rongai kũrĩa mwena wa Njiro, Kasarani, na kũrĩa ciringi milioni 9.1 ciahithũkirio nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Milimani nĩkuo ekwĩrwo atano arĩa makuruhanĩtio na ũici wa ciringi milioni 94, 918,750 cia nduka ya Quickmart iria ciarĩ ũrangĩri-inĩ wa kambuni ya Wells Fargo makinyirio.
Mbere ya mucirithania Zainabu Abdul, mwena wa thitango ni uhoire ekwirwa ya mahingiro ihinda ria thikũ 21 niguo kurikiriria uthuthuria wao. Atano aya ni Ismail Patrick Gitonga, Michael Matolo Jeru, Samuel Onyango Haya, Martin Deringanga na James Batia Kariuki. Mwena wa thitango wikirie ihoya riri ukiendekithia ekwirwa ya mahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Capitol Hill county ya Nairobi niguo gutabania uthuthuria makiria wigie woici uyu. Applicant is investigating a case of stealing. We are seeking custodial orders is so as the investigating officer can complete investigation, the court noting that the amount is quite colossal. Tano aya maikirio ngono muthi wa kiumia thutha wa rũgamĩrĩri kambuni ya Wells Fargo kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Akila thutha wa ndeto kuhithũka ciringi mirioni 94 ngiri 918 magana 750 cia nduka ya Quickmart iria ciarĩ itwarwo bengi-inĩ ĩmwe gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ciĩtwo. The complainant in this matter 94 million had been gotten from Quickmart supermarket and was on transit. They have been on the run and the money is believed to have been lost on 6th of November 2023. Thikũ ithathatũ thutha wa gwĩthara na mbeca ici, mwĩkwĩrwo wa mbere ahofanĩirio nĩ maabitha ũthuthuria arĩ mwena wa Rongai, gũkĩrĩkana Ismail Patrick Gitonga nĩwe warĩ ndereba wa rori ya kambuni ya Wells Fargo, gũkũ ekwĩrwo angĩ erĩ arĩa nĩo Samuel Onyango na Michael Matoro Jeru magĩikio ngono marĩ mwena wa Njirũ makĩgeria gũcenjia maũthĩ ma ngari ĩrĩa yahũthĩkire woici-inĩ ũyũ nĩguo kũhitha ũira. Gũkũ nake Martin Deringanga anyitirwo arĩ mwena wa Roysambu hakuhĩ na TRM kũrĩa atwarire maabitha borithi nyũmba-inĩ yake na ciringi mirioni 9.1 iria ciahithĩtwo mũtũngi-inĩ wa maĩ na mathandũkũ-inĩ ciahithũkirio. Wanakosa milioni 85 ambayo inashukiwa bado iko na washukio. The respondents are believed to be flight risk. The investigating officer believes the remainder of the amount might be in possession of some of the respondents. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Aya no tuthiĩte na mbere wega na mũrigo mũnene wa magoti kũrĩ a Kenya nĩguo koretwo gĩcũngĩrĩria namba nene ya Kenya kũhinyĩrĩrĩka na kũremwo nĩ kũhingia maingĩ ma mabataro mao ma kĩmũtũrĩre mao mũthenya. Ũũ nĩ kũringana na gĩkundi kĩa atongoria a makanitha gĩa CCAK na kĩrĩa kĩũrĩtie thirikari kũhĩtũkĩra mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkorwo akĩrora werũ magoti maya na oho gũteanĩria mamwe ma marĩhi ma motungata na marĩa mendekithĩtio gũkorwo makĩongererwo kũrĩ mũingĩ. Mbegega cia magoti iria icũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre o ũndũ ũmwe na marĩhi merũ ma motungata matiganĩte marĩa mendekithĩtio kuongererwo no mathiĩte na mbere na kũrurumũra mawoni matiganĩte kuma kũrĩ ikundi ngũrani. Gĩkundi kĩa atongoria a makanitha rungu rwa CCAK nĩkĩo kĩa ica ikuhĩ gũtetia thirikari gĩkĩũria thirikari kũnyihanyihia magoti marĩa a Kenya makoretwo makĩrĩha kuona namba nene ndĩkoretwo na ũhoti mũiganu wa kũhingia mabataro mao mũthenya kumana na mũrigo ũcio wa magoti. Kenyans are tired, in debt, oppressed and angry. People cannot enjoy the work of their labor. Things have become too heavy on them. Ndeto ĩgiĩ kuongererwo kwa marĩhi ma motungata ma thirikari, atongoria ya moigĩte ona gũtuĩka kũrĩ na cira igoti-inĩ, thirikari nĩ ĩbataire gũteanĩria marĩhi macio na ithenya-inĩ rĩu yethe njĩra iria ingĩteithĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. As a church we buy marriage books at 25,000 from the government so that we can register marriages, and so charging the same people again the much that was proposed, it is double taxation. Mamwe ma marĩhi marĩa mendekithĩtio nĩ hamwe na kuoya passport ya page 34 kuma ciringi 4,500
nginyagia ciringi 7,500. Passport ya peji 50 ikiongererwo kuma ciringi 6,000 nginyagia ciringi 9,500. Passport ya peji 66 ikiongererwo kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 12,500. Kweruhia passport iria ciurite gukiongererwo kuma ciringi 8,000 nginyagia ciringi 20,000. Gwika ũhiki na Mũkenya wabici-inĩ cia munene wa watho kwendekithĩtio kũrĩhĩrwo mũigana wa ciringi 20,000 na kuo kũhikia mũndũ ũtarĩ Mũkenya wabici-inĩ ici gũkorwo gũkĩrĩhĩrwo ciringi 100,000. Atongoria aya a makanitha makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũrigĩrĩria namba nene gũtabania mohiki. We urge you, Mr. President, to take control of the steering wheel and do everything in your power to lead us in the right directions. Time is now and not later. Maya magithiaga na mbere Mũkenya ũngĩ nĩ athiĩte igoti-inĩ akĩhanda cira wa kũrũgamia marĩhi merũ ma passport na motungata mangĩ ma thirikari. Frederick Biker aheanĩte itũmi cia kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre akiuga mbeca icio nĩ nyingĩ makĩria kũrĩ Mũkenya. Article 45 of the Constitution provides for the right to have a family. Government now has decided to make it too expensive for people to marry. Where will the hustlers who earn peanuts get the money to get a marriage certificate? Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aya, ngĩkorwo thirikari irakiuga ndĩrĩ na mbeca ithuĩ tũkuga atĩ ona ithuĩ tũrongererwo magoti. Ano nĩho tũgũtirĩhĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 3 no mũgũkorwo na mũmbi kwa ndagĩka ĩno. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Stream iko mkononi. Shows zinashika, raha ya kila mtu. Relax, kila kitu iko. Movies za ile mudu nadai. Series ziko na edge of the seat action. Na maestro wote una like. Mechi yako na sports action yote. Na watoije hata wao hawajawachwa nyuma. Wacha enjoyment izidi hii holiday na GoTV. GoTV Stream available from 1st December for all active customers. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Save a Life Community is a registered non-profit organization that deals specifically on medical bills intervention, youth empowerment, and street families' welfare. Save a Life Community has transformed over 5,000 lives. Over 1,000 people have undergone through successful medical surgeries. Over 3,000 youths have been